And is supposed to happen. Thikũ ici tũrenda gũkunĩka maũndũ. Sugar go sugar Ĩ coat. Tondũ mwana waku nĩ ngĩrĩ ndũkwenda kwaria society rĩ, ndĩkagũkue ũru ta a failed parent. Nwanyita, angĩkorwo mũthuri waku nĩ mũkora, aiyaga andũ na mĩcinga ũtukũ, ndwe ndũkwenda kwanĩrĩra atĩ nĩgetha ũteithie society ĩtige kũiywo, ĩtige kũhũrwo marithathi nĩ mũthuri waku. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũkareherwo kĩimba kĩna rithathi 40. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kanjia kwĩugithia, "Nilikuwa nashindwa kazi yenye anaendaga, lakini anatokanga jioni ananiambia." Reke ngwĩre, mũndũ wothe ũhithaga nyoka nyũmba nĩwe kamũrĩa mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Na twenda wega in Mount Kenya na makĩria makanitha-inĩ maitũ, nĩ twaria ũrĩa kũrĩ. We wĩ mũciari, nyita itemi, aria ũrĩa kũrĩ. Ĩra mwana waku wa kahĩĩ, ũngĩkahutio na thutha, uga mbu. You see, let us speak as it is na twanĩrĩre ngoma ya thaa ici, tondũ o generation ĩrĩ ngoma ciayo. Ĩĩ, nĩ kũrona o rũruka. Nwanyita, o generation rĩ ĩrĩ ngoma ciayo, andũ marĩ gĩthĩna kĩao. No angene. Kwĩ hĩndĩ ya baba itũ magiagwo nĩ ng'aragu ya gathangaraitĩ, makĩgio nĩ homa ya ngũrwe. Ithuĩ hĩndĩ itũ tũragio nĩ HIV, tũkagio nĩ gonorrhea, tũkagio nĩ kĩ. Andũ nĩ maface mathĩna mao with reality. Hĩndĩ ya HIV yokire, ndonaga nginya macukuru tũkĩreherwo thenema cia andũ marwarĩte. Njũru mũno, cianjagia na video njũru. Cianjagia na video njũru, ũkona, ũkaigua thithi, ũgetigĩra. O andũ nĩ maface mathĩna ma generation yao na ũma, tũtekũgera atĩ njĩra ndaihu, eh? Tũtekũgera atĩ kĩ, atĩ baba, nataka nikwambie hivi. Tiga kũgera kũraihu, go direct to the point. Ni asenu wakwa ndĩmwĩraga, ukiguzwa na mtu hapa, upige nduru. Akikuguza hapa, mwambie, "Stop, that is my private part." Part nĩguo ndĩmũbundithĩtie, you see. Na Tondũ mwana no nginya ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ, tondũ mogwati ma hĩndĩ ya mwana wakwa ti marĩa makoraga baba. Mogwati maya moheirie mwana wakwa nĩ maya, na ingĩga kũmwĩra ũgwati ũmuoheirie harĩa. Let us speak boldly. Twathiĩ atongoria-inĩ, from the president to the MCA, ariai ũrĩa kũrĩ. Na mwakora gayism kũmwe, kwĩna mbunge amwe na kwĩna atungatĩri amwe a gayism, nĩ manĩrĩrwo. Kĩng'ang'a-inĩ. Kĩng'ang'a-inĩ, mwana waku akũrĩa akĩmenyaga ũrĩa nĩ takataka ya mũndũ hau hatirĩ, ũrĩa nĩ thĩna mũtheri ũkomete harĩa, ũrĩa ndora abatiĩ kũra nĩende biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũthiĩ Namba 7. Nĩgetha tũrĩkie. Namba 7, greed. Thuti ya Thuti ya mbeca na indo. Na ũtonga nĩ gũitĩrĩra anake aitũ irima-inĩ, tondũ anake marakenio nĩ results, matirakenio nĩ wĩra. Nĩ wĩra marakenio, matirenda process. Ta rĩu niĩ ingĩra mũndũ ũmũthĩ ũyũ njikarĩire gĩtĩ gwa Kameme TV Nonsizi, thutha wa mĩaka ndokire Nairobi ĩno, rĩu ndĩ na mĩaka 14. Nairobi. Nairobi, this is my 14th year Nairobi. Na ngĩũka Nairobi ĩno rĩ, ndarutirwo Naikuru nĩ gũka na matangari na mũkwanjũ. Ndendagia CD cia comedy Naikuru, itarĩ ona kĩ, itarĩ ũndũ ũhana. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Pastor Ben karũgendo gake o ngirĩrĩirie. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ njikaire haha. Anake marakenio nĩ Pastor Ben ũyũ wĩ Wa thaa ici. TV-inĩ, no matirakenio nĩ process yake ya gũthondekwo atuĩke Pastor Ben ũyũ ũikaire Tirĩ haha. Na ũkirĩrĩria ũcio. Ũkirĩrĩria ũcio matirĩ. Marenda mwanake arenda aine ũmũthĩ na rũciũ atuĩke hiti. No ũngĩmũria, Samina nĩ ainĩte mĩaka igana, Ben Githae ainĩte mĩaka igana, Mũigai wa Njoroge ainĩte mĩaka igana, matirenda. Marenda aine ũmũthĩ, rũciũ etwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ manduru na mayũĩ makelele. Atambũrwo. Atambũrwo. Matirenda process, matirenda wĩra. They want to become the results, but they don't want to go through the process. You have to endure for the process. Thuti ya mbeca nĩyo ĩratũma mwanake agetwo nĩ mũndũ amaze, mtukuage na wewe ndoya aretirwo kĩ, agĩcitukia thikũ 3, mũkona mwana wanyu nĩ atuma njuĩrĩ, nĩ atũra mindira nginya cainiũrũ, mwanake nĩ atũra nginya rũrĩmĩ haha gatagatĩ, mwanake tondũ arethirwo nĩ kĩmũndũ arona tarĩ kĩega, kĩmũndũ atĩ rĩu arona tarĩ gĩ successful, no nĩ ngoma ya mũndũ yamwĩta gĩcagi. Mwanake wanyu gĩcagi etirwo wĩra nake, tondũ kũrĩa no icembe, Nairobi egũka ihenya mũno. Maũndũ marĩa mothe egũtonyererio O tondũ ndekwenda kweherera gũkuagwo nĩ ngari, aikarĩte harĩa gatĩ ga thutha, kuagwo na V8 ũguo. Back left. Ĩ, ahana chiwawa ũrĩa kagui ga thũngũ gakuagĩrwo gakuagĩrwo harĩa gatĩ-inĩ, kahingũrĩrwo gatirica kaigue rũhuho, akuĩirwo hau, ndekwenda kwehera hau ũguo. Nerwo mĩtugo ĩrĩa yothe ĩkũrutithio, erwo makendie ndawa cia kũrebia, erwo mathiĩ makaiye, ekuoya mũcinga na agambie kokoko o ndagacoke gĩcagi. Aririkana thĩna ũrĩa wĩ. Kaba wĩikare gĩcagi no ncizi wĩ muoyo. Karĩ andũ aigana maikaraga gĩcagi? Ona Aingĩ. niĩ ndiumaga Nairobi ĩno ngathi gũcerera my brother gĩcagi arĩ akua. Kaba wĩikare gĩcagi wĩ muoyo. Ĩno Nairobi, greed ya mbeca nĩyo ĩratũma Nĩ anake kũnina andũ. maingĩre hau, nĩyo ĩratũma anake maingĩre mathĩna-inĩ, maremwo kwĩgita ũgwati ũmoheirie ũguo. Na maitho. Na maitho ũguo, o getha tu athũkũme. Na to gũkũ gwika, nĩ marathiĩ nginya mabũrũri ma na nja ũgekora. Tiga mabũrũri ma na nja, nginya ũmũthĩ ũyũ ũrerwo atĩ ona ũngĩthiĩ uge harĩa, uge harĩa ma embassy-inĩ, uge niĩ ndĩ mũ LGBT Q, Maheo direct. Atĩ na ndĩ ũgwati-inĩ wa kũragĩrwo Kenya. Nginya kũrĩa ũrathiĩ ũretherwo mũndũ wa gũkũhost wa mĩtugo ĩyo, na wathiĩ kũu ũgatuĩka protected na ũkaheagwo nginya mbia. Ona gũkũ Kenya ndĩraigua kũingĩrio kũu nĩ ngiri mĩrongo ĩyo Ĩrĩ? ĩtatũ, 30,000. Na ndĩraigua nginya kwĩna maobici Thĩka nĩ kũrĩ, anga gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ, gũtonya nyamũ ĩyo atĩ ũraheo mĩrongo ĩyo. Recruiting wa recruitwo tu Kũrikurutwo nĩ kũingĩra 30 tu. Ĩ, 30. But Nawe warehe angĩ, ũgathiĩ na mbere na kũrĩra kaũndũ kau. Rĩu tondũ wa greed ya mbeca rĩ, tamaa ya ũtonga rĩ, tamaa ya gũtwarithia ngari ũtekũnoga rĩ, tamaa ya gũtinda na karatũ gatheru rĩ, na gakuo kega rĩ, na gũthiĩ saruni rĩ, ĩgatũma wĩingĩrĩre maũndũ. The greed of money in this generation Nĩ gũtũnina. ĩtekwenda process. Na reke ngwĩre, kĩndũ gĩtarĩ process gĩtirĩ lifetime. Easy come. Easy go. Kĩndũ gĩtarĩ process gĩtirĩ lifetime. Ta rĩu niĩ ndingĩenda mũndũ athake na ũtungatĩri wakwa ndĩũrutĩte kũraihu, ndĩũrutĩte thoni-inĩ, ndĩũrutĩte kũrumwo-inĩ, ndĩũrutĩte kũnyararwo-inĩ, ndĩũrutĩte kũndaũtwo. Ndingĩenda mũndũ athake na ũtungatĩri wakwa. Process ya niĩ gũtuĩka mũtungatĩri, Nĩ ũcizonĩtwo. it has been a painful process, kuma kũndaũtwo nginya gũthikĩrĩrio. Karĩ andũ aigana thaa ici maranjĩndorera, and at first they doubted me. Rĩu thũkie ga process gaka nĩ ũndũ wa ngiri 20, ngiri 30? Ndingĩthũkia ũmemerekia wakwa. Ndamenya ndawethaga nginya na nduthi, ngaurĩrwo, njiguĩte Kameme nĩ ĩreta na Nyĩrĩ auditions, ngathiĩ kuo na nduthi ĩgathira maguta, ndaragwa, ngathiĩ magũrũ ngereire ya Nyahururu nginya harĩa ndĩronaga betũrũ. Wĩyũmĩrĩrie, ngathiĩ ndindĩkĩte ũmemerekia wakwa, ndingĩũnyararithia nĩ ũndũ wa ciringi 30,000. Ũini wakwa rĩ, kũrĩa ndĩũrutĩte rĩ, ingĩgakinya Ngai nĩ akũmaga thĩna rĩ, ndĩũnyararithie? Process nĩyo ĩtũmaga ũguard kĩrĩa wethete. It is the process. No nzizi ũngĩcokia meciria na thutha atĩ thaa ici nĩwe wĩikarĩte hau ũrerorerwo nginya nĩ andũ a kwanyu, nginya nĩ andũ anyu, nĩ ũkũguard ũmemerekia waku nĩ tondũ wa process. Process nĩyo ĩtũmaga mũndũ aigue ruo. Nĩ ũrĩa wethete kĩu wĩ nakĩ. Ah, reke ngwĩre, no nzizi mũthuri amenyagĩrĩra indo ciake, na mũthuri agatũra amenyereire mĩgũnda yake, nyũmba ciake, no wona akua, ciana ciake Hurunja. ikaharagania na mũthenya ũmwe. Why? Tagetha. They are not painful about the process. Process nĩyo ĩtũmaga mũndũ aguard kĩrĩa gĩ gĩake. Na ĩruo. Ciana citũ irakora tũthũkũmĩte, cikaga ruo, cikaremwo kũguard. Process nĩwe ĩtũmaga mũndũ aguard kĩndũ. Wamenya kũrĩa ũrutĩte gathuti gaka, ma nĩkĩo ũkahũraga bathi ũgagacuria. Mũndũ ũtarĩ cuguri no oe igoti rĩrĩ rĩakwa athambie narĩo nyũmba, tondũ Reka kĩo. ndoĩ ruo Ruo. rwa kũrĩa ndutĩte. Process, process nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Anake aitũ, thuti ya mbeca na ũtonga, Nĩguo. mĩmenyererei. Number 8, menya atĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa ũndũ o wothe, gũkira Na kwaria. Na kwaria harĩa habatarainie. Na no nyende tũthomere Ecclesiastes. Hingũrĩra gũkũ. Ecclesiastes rĩ, Nĩguo. nĩ ũgĩ wa Suleimani. Ũgĩ wa Suleimani rĩ, Ecclesiastes 3 mũhari, Koherethu 3 mũhari wa 1. Nĩguo. Yeah? Ta tũthomere haha, Koherethu 3 mũhari wa 1. Ehe. Ũndũ o wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ wĩkĩkaga o ihinda rĩrĩa Ngai aamũrĩte. Ũndũ wothe wĩkagwo gũkũ thĩ rĩ, wĩkagwo ihinda rĩrĩa rĩamũre nĩ Ngai, ti mũndũ, nĩ Ngai. Ehe. Kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua. Maũndũ macio meho. Kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya. Ihinda rĩa kũũraga, ihinda rĩa kũhonia, rĩa gũthari- rĩa gũtharia na ihinda rĩa Na gwaka, ihinda rĩa gwaka. Ihinda rĩa kũrĩra na rĩa gũtheka, rĩa gũcakaya na rĩa kũina, rĩa gũkomania na ihinda rĩtarĩ rĩa gũkomania, rĩa kũhĩmbanĩria na ihinda rĩa kwaga kũhĩmbanĩria, gũcaria na ihinda rĩa gũte. Thikĩrĩria, ũguo nĩ kuga atĩrĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, ona tigĩra hau, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũcaria na kwaga gũcaria, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhagana na kwaga kũhagana. So that means to nginya atĩ nĩgetha ũnduĩkĩre mũrata mwega ũndwarage thĩna-inĩ rĩ, ndũre ngũhagĩte. Rĩrĩa ngaga gũkũhagi, menya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kinya rĩa gũkweherera. You don't deserve my hugs. Nĩ tũrorio rĩngĩ nĩ Ecclesiastes 3:1. Nĩ Koherethu 3 Koherethu 3 kuma mũhari mũhari wa wa 1. 1 ũgathiĩ Ũguo nĩ gũikũrũkĩte. Kũrĩ ihinda rĩa kwaria na gũkira, nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩka na gũtiga gwĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nonsizi, we ũrarĩ mũrata wakwa rĩ, wona ndakweherera rĩ, menya nĩ ihinda ritũ rĩa ũrata rĩeka atĩa? Rĩathira. Rĩathira. Don't bembeleza watu. Tiga gũthaitha andũ, nonsizi, atĩ nĩgetha maikare maica-inĩ maku. Wona mũndũ ndaragũtwara ũrĩa kwagĩrĩire, nina ihinda rĩu. Cut it. Cut that season. There is a season for everything. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na kũmunya, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhĩmbĩria na kwaga kũhĩmbĩria. Nona harĩa hangĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtarũranga na ihinda rĩa gũtuma. That is it. Akorwo nĩ gwakinya ihinda tũtarũre ũrata witũ, nĩ ũtarũke. Nĩ ũtembũke. Gwakinya nyone nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtuma ndũgũ na mũrata wanjĩrĩte tiga, ngĩmũkararia, ngĩthiĩ na njĩra ciakwa, ndona nĩ ihinda rĩa gũtuma, nĩ ndume ũrata ũcio rĩngĩ. O ũndũ nĩ ũkinyaga mũthia na nĩ kwambagio ũngĩ. So tiga kuona tarĩ gũte ũrate, tiga kuona tarĩ kila kĩndũ kĩra deserve gũikara maica-inĩ maku, ona kĩrĩa gĩtagĩrĩire. There is a season for everything. Tũthiĩ point icio ingĩ. Point icio ĩngĩ, pressure ya social media. Nĩ kũnina. Rĩu mĩninei, tondũ nĩ ĩkũmũnina. Social media ĩno ũrona, no twĩcirie it is a good room for us all to be there, but nowadays social media is a demonic tool to lower an esteem, to rise attitudes. You see, social media nĩ njega. Ta rĩu niĩ ũngĩnjũria, social media Nĩyo. harĩ niĩ nĩ njega, tondũ niĩ ndaingĩra Kĩengei Live nĩ ĩrĩhagwo. Ndagathĩrĩria biacara ya mũndũ Nĩ ĩrĩhagwo. social media-inĩ yakwa, niĩ nĩ ndĩhagwo. Nĩ ndamĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Social media yakwa nĩyo niĩ nginyagĩra andũ me Qatar, me Dubai, me Germany, me America, ngĩmahunjĩria. Sunday ũngĩrora Facebook itũ ĩkoragwo na makĩria ma andũ 7,000 marerorera kanitha. To me nĩ ya bata, tondũ nĩ njũĩ kũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ andũ aigana me social media na matiũĩ kũmĩhũthĩra? Atĩ ũmũthĩ nonsizi nĩ nguona wĩkĩrĩte mbica wĩ airport, ngagĩa pressure niĩ mwenyewe, ngakombora Uber, ona gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, we nĩ ũgũthiaga. Na ithandũkũ. Ĩni. Ũkoya suitcase. Ĩni, ona ũgetia mũthũngũ ũgũcukaga. Allow me to allow me to photograph. Ona ndũrĩ ithandũkũ. Ona ndũrĩ. Warĩgĩra airport. Wathiĩ ũhũrwo mbica airport, Ũcoke. Ũcoke ũposti o wone nĩ mwaiganana na nonsizi. Matiraiga Na nonsizi athiĩ wĩra Nairobi, Mombatha. Maraiga nĩ kũ-manifest. We kũmanifest kĩ? Thaa ici ti indo ciothe cigagĩrwo moko atĩ I tap this. Ona ahunjia, mũtige kũhenia andũ. Tiga kwĩra mũndũ ume nja hau nja wa ngari atĩ auge atĩrĩrĩ, "This is mine." Ti yaku, ũkũringwo nĩ mwenei. Ngari ndĩhutagio kagĩa atĩ I take Ĩrutagĩrwo wĩra. V8 ene wĩkage ũũ atĩ "This is mine now." It is were kũu logbook yandĩkĩtwo mwene, ũkũringwo nĩ mwene. By faith mũndũ nĩ agĩpocecaga, no tiga kuona maũndũ mothe ta atĩrĩrĩ, atĩ ndahutia ngirathi ĩno nĩ yakwa, ĩno nĩ ya kameme, ndĩrokua ĩno. Ũngĩigua ndabutwo wĩra-inĩ nĩ kũiya ngirathi. Ũngĩteng'era maci angĩgũkua. Maci angĩngora, we pastor, ngirathi nĩ cia gũkũ na nĩ ngirathi na nĩ ya ciringi magana maigana ũna ĩno. You see, turenda kuonithia andũ atĩrĩrĩ, atĩ whatever that is happening can happen hau hau. Mũndũ gũthiĩ airport ona konoga process na gũthiagwo kwĩna gĩtũmi. Atĩ thikũ ici mũndũ nĩ arakombora nguo ĩno, ũgakombora thuti, ũthiĩ ũgathiĩ mbica. Ũkahũrwo mbica o wĩkĩre mũhanane na ng'ania. Ĩyo pressure nĩyo ĩratũma mbeũ itũ njĩthĩ ĩkue, tondũ mbeũ njĩthĩ yahũrwo mbica na mũthee Kĩengei ĩrekĩra atĩrĩrĩ, wow, lanes, lanes, atĩ nĩ lanes. Nyũmwe highway niĩ ndĩ atĩ lane. Lanes. Ũgĩthiĩ kũhũrwo mbica na celeb rĩ, ndũĩ no wa mĩtugo ĩrĩkũ ũgekora kuo thĩinĩ. Ũgetindĩkĩrĩria. Ũthire thikũ ici andũ marenda kũ associate na mũndũ successful na ndũĩ asucceedĩte atĩa. Marenda kũ associate na mũndũ wĩna mbia na ndũĩ Ndũĩ acigĩte ciumĩte atĩa. kũ. Marenda kũ associate na mũndũ wĩna rĩtwa, ndũĩ arĩgĩte atĩa. Atĩ thikũ ici nĩ ũkũhang'a mũndũ ũgetha ũtukũ na mũthenya, Ngai, ngũruta kũ DJ Mo, ngũruta kũ size 8, Ngai, tũhũrwo mbica, ng'ania nĩ arekĩrire menake, ng'ania nĩ arekĩrire atĩ onawe ũnyonie nĩ ũmũĩ. Pressure, reke ngwĩre nonsense na ngũgũkania kaũndũ gaka: don't engage social media using your own attitude. And when engaging on social media, carry your brains with you. Kwa hakiri. Ũkĩingĩra Facebook, amba wĩre Mwathani inaini ũũ ndĩ nacio, Mwathani, nĩkuo ndĩraingĩra. Mahu marĩa makuithanĩtio gũkũ social media, mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanĩirio gũkũ social media, kũiyanwo kũrĩa kũiyanĩirwo gũkũ social media, andũ kũhĩngĩcwo na wash wash iria iwocawocanĩirwo gũkũ social media. Nĩ nyingĩ. Uhui, Ngai, marĩtwa na pressure, no wana mĩrimũ ya pressure, pressure na stress iria igĩrĩirwo gũkũ, ironda cia nda na ndaumĩte kwanyu wĩ nakĩo, iria igĩrĩirwo gũkũ, atĩ tondũ nĩ wona tu nonsense post, "Oh, I'm engaged," no kaya kara engaged na makona atĩ social media yandĩkwo, "A renowned Kameme TV presenter Nonsizi is engaged to an Australian." Ukona classmate waku aga thayo agathi Mombatha gwetha guka ukite icera, okite kwao kwina winter, okite summer. Tũnethaika. Ugacoka ukamuona ohete muthungu wake ndaipa. Ndoĩ mũthũngũ areheirwo Kenya aigue rugarĩ, kwao kwehete, gũkũ gwacoka heho akanjia gwĩthiĩra kahinda. Aiguaga rĩu mũirĩtu wa kwanyu aigua aramuha ndaipa cia andũ agima. Nonsense, pressure ya social media. Point ya 10 tũrĩkie. Pressure ya social media. Tũgũtũraga. We ĩkũraga andũ gũkũ, ũrĩigua mũndũ nĩ agwa tup, nĩ akua. Nĩkĩ? Pressure yambatĩire social media. Social media, wenda wega, iganĩra ũrĩa ũhana, ikara ũrĩa ũhana, be real. Na by the way, angĩkorwo ta rĩu ti ya biacara rĩ, waremwo uma. Ndume atakĩrwo nginya wĩikare Facebook no ka graduate no ũrona hetwo graduate, no ũrĩ waigua Zuckerberg etanĩte graduation December, arĩa mararĩ na comments nyingĩ, ũkai mwĩna first class honors, ũrĩ wona? Tũrĩkie. Point itũ ya mũico, we have covered all our 10 points. Humbũria thimo Ngai, 13. Tũrĩ ona mathaa. Oĩ. Tikaingata. Humbũria thimo tu 13 tũrĩkie nayo. Nĩguo no tũhoere nĩgetha tũrĩkire. Ĩ, thimo 13. Thimo 13 na nĩyo tũkũrĩkia nayo. Thimo 13 mũhari wa 10, na tũthomere mũhari wa 10, mũhari wa 10 tu na na tũrĩkie ihenya. nayo. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, mwĩtĩo ũrehaga ũrehage o thĩna, ĩndĩ mwendi gũtarwo egĩagĩra na ũũgĩ. Mwĩtĩo rĩ ũrehaga thĩna, no mwendi gũtarwo rĩ egĩagĩra ũgĩ. Our 10th point, ceraga na andũ mena ũgĩ mũingĩ gũgũkĩra. Etha athuri, etha atumia arĩa magerete harĩa ũgerete, morie mwakinya haha rĩ, Mwekire nĩkĩ atĩa? kĩahapenire. Etha andũ ogĩ gũgũkĩra. Tũingĩre Ndigwĩciria na nĩ twarĩkia topic ĩyo. Nĩ twarĩkia. Nĩ tũrĩmenya ũrĩa tũrĩka nayo, tondũ nĩ ndĩreciria nĩ tũbatiĩ gũthiĩ nayo. We wĩ mũndũ mũgĩ mũno, kuma ũmũthĩ ndikanaigue wana. Tondũ nĩ watarwo na ti ndagũtara niĩ, hatirĩ handũ ndatarana, nĩ mandĩko matwarĩria ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani, na twagũtĩĩa, Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai wa kĩgongona gitũ gĩtheru. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ kwaranĩria na andũ aitũ, gũthikĩrĩria ũũgĩ, Mwathani, ũrĩa we ũheanaga. Ti ithuĩ tũkwaragia, nĩ ũũgĩ waku tũkwenjagĩra na kĩrĩra gĩaku na mataro maku marĩa ona ithuĩ twanaigua, nĩgetha tuone, Mwathani, kana nĩ tũgũteithia mũndũ gũtũthikĩrĩirie rũciaro-inĩ rũrũ tũrĩ. Tũrathime, Mwathani, cenjia rũciaro rwitũ, Ngai, rũhe ũũgĩ, rũhe mbuguĩro, Mwathani, nĩgetha rũhote gwĩthema ũgwati ndũkanarwathe. Twetiganĩria harĩ we, tũĩ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia. Thengio nĩ kĩrathimo kĩa Kĩa mbura. Thiĩ na bũrũri na mbere na kũhe bũrũri wa Kenya thayũ na makĩria Mwathani gũtũiguithania ta andũ amwe. Rathima Agĩkũyũ Mwathani, mahe wendo, manyihĩrie ngoro ya mbara, manyihĩrie mbara ya gwĩt- ya kũ- ya gũkanĩrĩra. Ngai rathima Agĩkũyũ ũrĩa watũire ũmarathimĩte kuma tene, macokanĩrĩrie na wendo rĩrĩa mboco yagũaga thĩ makenyũrana. Mwathani ndagũthaitha, kũngĩkorwo na ũru mbere itũ, Baba ũgatũhitha. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera gĩtũnegerie mwathani cekeri gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũcio nĩ Reverend Ben Kĩengei. Ndirĩ ũndũ ũngĩongerera, nĩ ahinya maũndũ mothe na nĩ ngakwa nĩ kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300,000 nĩgetha nake gĩkĩre mũhotani harĩa Mpesa nĩ 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Tũgakorwo tũkĩnengeria mũhotani witũ wa kana na wa mũthia ciringi 300,000 iria o mũndũ wothe ena kanya ga gũkorwo agĩkĩhotanĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũhotani witũ egwĩtwo Ian Kamotho. Ian Kamotho nĩwe wakĩhotanĩra cekeri icio, na nĩ wega ndĩkĩmũnengererie cekeri ciake. Kamotho, wĩ mwega? Hello Kamotho. Hello Ian. Ĩ, Wĩ mwega? ndakũigua. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Nĩ warahũka wega? Ĩ, wega. Ndĩrona wĩhotanĩra ciringi 300,000. Ĩ. Yes. Ngai Ngai, ndĩkena mũno mana ndakorwo ndageria ũguo na itherũ tondũ ndikiuma wĩra ũmũthĩ. Mageria namo mahotaru gũkĩra wĩ barabarie. Nĩ ndakena mũno mana, nĩ ngwĩra andũ matũre mathakaga. Asante. Thengiũ mũno, ndakena ma. Thengiũ, thengiũ ma. Nĩ ngatho, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũtirĩ hatũ gũtigĩrĩra tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho, ngakuona kũrĩa mwena wa Facebook muma aingĩ mũno mũno makĩria. Ingiuga nĩ kũmũthoma ũmwe kwa ĩmwe tũtigũkorwo tũkĩrĩkia. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, ona gũgĩcokeria ageni aitũ ngatho na mũno makĩria, na mũruna wakwa Maina Kĩhumo, nake nĩ gũtũtirithia thĩinĩ wa ikereka rĩake, na timu itũ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩtũnyitĩrĩire gũkũ, twanjirĩre producer witũ Mũcai na Zack na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩmi na Jackson, producer witũ kũrĩa wa kũrĩa Naikuru. Naikuru anga gũtirĩ andũ aru, tondũ nakiugo nake Reverend Kĩengei akiumire kũrĩa Naikuru, na mũndũ ũgwĩtwo Emily Dorcas na mũndũ ũgwĩtwo Ben. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, ona arĩa matũhakaga makeup na gũthondekwo njuĩrĩ tũtihotaga kũmemerekia tondũ tũrĩ aika haha, tũkoragwo tũnyitĩrĩirwo nĩ timu ĩtwendete mũno mũno makĩria. O toguo Reverend Ben akiuga, Mwathani athiĩ na mbere na kũrathima bũrũri witũ na mbura. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ, nĩ mũthenya wa Friday, nĩ kiumia kĩngĩ kĩainĩkĩrĩra kĩna irathimo cia Ngai. Ngagũtiga na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ngagĩtwo mwarĩ wa Ng'ethe Nonsizi tabera tukũmemarakĩria na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ. Gĩa na mũthenya mwega, asanteni sana.